Mũbango wa thirikari gũteithĩrĩria arĩa akũrũ, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na arĩa marĩ na wathe nĩ ũkwandandũrwo nĩguo kũhe kanya Akenya aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ikundi ici. Minista wa Labour Florence Bore augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa maragunĩka na mũbango ũyũ nĩ andũ mirioni 1.2 na ithabu rĩrĩ nĩ rĩkuongerereka nginyagia andũ mirioni 2.5. Tukiongeza nusu milioni hii mwaka Kenya mzima, mwaka ujao tutaongeza pengine 700,000 onto the program, because tunataka baada ya miezi 2 tukuwe tumeongeza 1.3 Kenyans. Umefikisha miaka 70, usiitishwe hata ndururu, na ukisikia mtu anakuitisha ndururu, uite mjumbe wako ama uite MCA wako. Hii exercise, by the time tutakuwa tunafunga tarehe 30 mwezi wa 9, wewe ambayo hujakuwa captured, ongea, tunawakujia nyinyi wote. Akũrũ arĩa makwandĩkithio nĩ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na gũthiĩ na igũrũ, na ningĩ no gũkwandĩkithio ciana cia ngũriai arĩa mamũkagĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thirikari oro mũico wa mweri. Mkitumia hiyo mattress, kumbuka hiyo mattress imetoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo godoro imetoka, ni salamu kutoka Rais William Samoei. Kila yoyote ambao amefikisha miaka 70 aingie kwa hii mradi. Wale wako na severe disability waingie ndani. Wale ambao ni watoto tunaita kwa Kiingereza total orphans, wale ambao hawana mummy na wana daddy, pia hao tunawaingisha kwa program. Akũrũ maugĩte wona rĩu mamũkĩra ũteithio ũyũ nĩ marĩhotaga kũgũra ndawa na kwĩrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmũtũrĩre. Sasa kutoka leo watoto hawatalala chini kwa simiti, watalalia mattress, watalalia blanket, watajifunika na blanketi na watakula chakula kwa wiki mzima. Hata nikipata 100 watakuwa wanapata makaa ya kupikiwa. Pea mrengeti na godoro na bebe na ndengu. Shida ya njaa imeisha sababu nimepata mahindi kidogo, nitasiaga unga. Wĩyandĩkithia wa arĩa makũgunĩka na mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte. William Samoei Ruto, our president, has said we are going to start a program where we are going to have healthy officers who will be going to villages, to houses, checking care and taking care of these elderly. Mũthia-inĩ wa mweri wa mũgwanja thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 8.3 iria ciarĩ marĩhi marĩa macirithĩirio mĩeri 4. Hiyo 2000 tumelipa ile arrears, ile miezi ambayo hatukuwa tumelipa miezi 8, tulilipa 16,000 kwa kila mwezi. Pia mwezi wa Julai hiyo pesa ilikuja 2000, na rais alisema kwamba hiyo pesa haitawahi chelewa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.